Igasai ndituhoe. We nawe tatigana na mibira. Mom ndenda utuika Neymar. Reke tucokie ngatho ni cai. Mwathani ni wega ni tondu wa cai urathime tukinywa aria matari umahe in Jesus name. Amen. Kana se mahoya mundu ayi matina kira haha. Ni kurora kwa riri ukihoya urahoera ki? We no muhoya ngi cai uhore. Hau na. No ngatho no gucokia ngatho ni Ngai witu na kiri mwega. Edu. Yes. Kwa muthu okira ina morari ate. Hey, ni ndakwira ni uria ndaigua ndi must steam. Don't worry. Be happy. Don't worry. Be happy. Uyu uri. Ni ndasiga na isi. Akora mundu no mori. Tigana mwana nyua cai we umagare maundu maria mangitwikage. Ni morari okira na morari. Na mundu ni kamwe mugate no gukari uruci. Akiria kamwe nae mamu na. Akiria kamwe ari antu. Ugakira andu makiaria. We na tia kumukuma kaya uga atia. Atiriki mamu. Ndenda gutiga wira. Good. Yes. Tiga wira. Akini wa Edu. Uruga tige wira tuteithie no mucio. Niki. Inona mwitura wira tawe. Ona tie ndona utwekaga ni. Ndiri ma. Urauga uguo na niguo kuhuragira nguo cia kuigathera. Nini urorio ku? Wajuria atia? Nukurira yukwira. Ngai, no igora ndorio. Wajuria atia? Uri nukuria kurika yukwira kwira. Ngai. Ni rucini ndikwaria. Uratiga wira niki beti. Ona kahinda kau ndaikara guku no kwinyitirira ndirenyitagirira. Ati kwinyitirira? Kogo ni ungiragoire at any moment. Mugo kire kuruta wira kana kwinyitirira ki? No ndakoretwo hindi ndarikia cukuru na ndetereire maratathi makwa maume. Inei uhoro. Wewe no thomete ni thiete cukuru we? Tondu wicia muru tharika wira nyumba ti muthomu. Gutire mundu muthomu ngiandikwo wira wa nyumba ithe wa Edu. Ndire ndona ngaigua kana ngeru. Reke ngwire. Kwina ndu kimena digiri na mali kutura nyumba. Ndio turaga uhenagio we. Kwina ndu mena digiri marutaira matatu. Kwina ndu mena digiri marutaira mugunda. Mukona. Ndandi kuruga ke wisdom ti knowledge. Niki digiri zitimetikirite kurutaira wa nyumba kana wa makanga. Akire guo. Were. Mwere kuga ate. We. Ateka. Ne kunyitirira. Ingira thiini were kie riu. Kuwa indo ciaku ja. Tukenyitirira riki. Athiko. Awika agotura nyitirire ni ati kuria guti kurugama wega tenyitirire. Beti we Kumanishaga kwenyitirira na kawira gaka murahete. Ni gwakwa kuruta wira urete kawira. Wewe ngo ciaku uthie. Tidoge tumakamakia haha. Na ruto ni arathie ri, arathie ku. Ni oi. Nikorani wira. He kambuni njetereire. Kambuni. Ine yo horo mundu hata wira wa nyumba ka. Wewe kambuni dedo. Ni aigura kambuni Akia mina. Kambuni dina be. Ngo gari aigura kambuni we nae. Iwe kwa sasa we ndika yako gwakwa. Gogo ni kujikaraga. Gogo ni kujikaraga. Dadi ni ararira. Kayo aboe kama hizo. Wena wekira. Niho mena yo. Kambuni. Niyo njetereire injetire wira kuria ndatwarite maratathi. Make. Macukuru. Ni makuhurire thimu. We, mundu. Ona kindu gituma ngwite haha ni riri. Ndego gutigira wira. Tondu ndirenda guthie na mucemanio githumo. Okay. Wa deliveries na maundu mangi. Riu ri.
hena nyamu ndenda file hena kiria returns andika handu na wira uyu urute gicoka ngore urutite to ni thiku ici nwa kana wira muno please returns of file cia mweri last month na last month na this month ina mweri 15 alafu ri ni kule house money what else alafu rucio thainya ri uhurire thimu tondu hena mundu ndenda goka tumuonie hena handu ndenda heka uria hakorangi na shipment ira wajirite ni roka by the way shipment ni yali milioni cigana yali milioni 15 15 million ni guthi bengi ni wagithii bengi guciro cini na riu he undu ngwenda gukuhoya wita mbuci tukajitia advance please asa ti advance riu ri ni ri ndina kekeno tondu wira uyu waku ni urakura wega muno na uguo wira urakura ri no kwina demand ya aruti a wira na ni thengio ni undu uguo arandika andu ethi no ni ngukuhoya atiriri kai handu ha guthi gwetha andu naku andu matari a itura riri na twina andu aingi muno ona andu a moko itura riri na angi athomu na no mende wira ri kota ngihe wira ucio ndimethe uke umahe interview tumandike ario aitura ri tondu ni aingi muno angi morire bangi-ini na ni undu wa kwaga wira na mwana mekuruta wira uroneka kwi andu njui matinyuaga ni kwenda no ni kwaga wira turenda andu athomu haha ti horo wa mundu utaranyo please moyo na andu athomu guku mangikoria mundu kuruta wira ega muno koguo nyambe ndike kwa advertisement ino ndenda weka TV ni ya job ya twambe twikira okani andu itura riri okay it's a very good idea ona ngigo ugie support ya riri ya andu itura nireciria muno thiku ici nireciria muno thank you ruri onto gwika atiriri no ikara ikwira ndenda ugacabithie kiria ngatheti-ini ya wira bas koguo ruri ndukwamba tu cancel idea yaku kiria ndamenda muno ona thiku ici nirageria muno ruri ikatiriri ruta wira ucio ndagutigira atiete ki othi wa mbia ici tondu ndijetereire ona njetereire riri theire ndereba njoya haha thie airport niguo mucemani tondu wa thaa mugwanja sawa koguo ri njurute wira haya niguo haya na hau ha wira ri ngeria muno ucaria andu mena kindu kironeka sawa thank you asa ndire ndirahurirwo na ndukuhurirwo ndi ukihurwo niki handu hokena nyina wa elimu tutoyo handu ha gitira wira nyumba one wira kambuni ni getha keta gwiteithia na ateithia andu ao ri maite meha ni ndimoi ndirakenio niki beti wona okay maite ugikorwo ni ukona muritu ngimwega kako mwita maito we wa mwita mami riu nikene maito we ni uragua uru muno kai kugumwita maito thina we u ni mamu wanyu maito beti wona muritu ngimwega tawe ri ipiu ndugitura hena getha wona mwega tawe ri muthinake in fact congratulations on tigani hanini ni tigani hari ande muhutu ni ugiari akamugate kanini haho ningi wira ucio urathii ri beti ri kotakirega ndi uthii we uthii na mbere na kuruta wira eni reke Sofia athie ri we urathii wira ni we murasanyite athie wira we thomete nginya mbere gwa thukuru maratathi mau no macenjio aneo macenjio atia no macenjio aneo na hatire maratathi na niki kiracenjio ningi ri thomete nginya ngaregwo thukuru nie koguo no manjitikire wira-ini eni we ndwaithie thukuru kwa nyumba guku we nie ti kurega ndaregire thukuru ni arimu manjirie ni thomire muno joe maguru thii eni athomire kirego ni cukuru Sofia na ndu gathurio ne buku iria understandaga ikionekaga buku weri ndukiume woe nguo wetagirire thimu wina kuu ureterera thimu wi guku niki ati niki akiuga ni arathii niki areka atakira arathii umuthi mwenyetu wawe angigakwira ati ni kwinyitira renyitire atietereire ri ndageterere gwaka ono aturage utuku aha ina wai maundu maya thikiriria reke twethere muitu muira athite ri ni ndikota kwethera muiritu ndagatwethere ni aume athii eterere thimu nja nigetha menye guku ni arateithikagira ku ningi ri tondu na gwa guthii ri agikara guko kamuiretereire ri wira ucio no umire na nie thie ari ni athi na mbere na kuruta wira na ugatiriri ndeguthi ai okay
Ndegũthiĩ. Ndegwa ndagũthiĩ. Rĩu to ndegũthiĩ we nĩwe ũgũthiĩ. Aca ma. Ndikwenda kwaria rũcinĩ Sophia ĩ. Niĩ ndikwenda mũndũ athũkĩrie muda ciakwa ni. Kana ndeheri indo ici. Mama. Tamaka yoka kũnjikagĩrĩra haha. Ndoja heta yutu na thamu. Mama nona ikaikuiba. We nawe unine saa yume. Ũkĩrĩria tata guo we nawe. Sorry. Oyo matira kwĩra my sister nĩ aritire nani. Tamaka gũtita nĩ ta mwana ũngĩ. No wega mũndũ no athake na tata. No mwana nĩ ndakire na tata ũngĩ. Kenyua icai-inĩ rĩ. Ndaigua gũtinda njikarĩte ndiramenya nĩ atĩa. Na nĩ ũkwenda gũthiĩ kĩrĩa salon. Nina sai tũthiĩ salon gũtwara. Kenya pega thaka haha. Ngai mũbira. Rĩu nĩ wahũna. Ngatuĩka nĩ ima nĩ ũgatuĩka bora boy. Nĩ wahũna rĩu. Sawa sawa basi. Nĩ thamaga ndaigua gũkĩte ũmũthĩ rũcinĩ. Nĩ gĩkĩũru. Ndiũĩ. Ndwarĩra ikombe kĩu na hau. Sawa sawa. No gĩũke na kanyamũ hure metha na eto gũkĩrĩa na kũnyua. Mũndũ kwa mwarĩ wa nyina rĩ. Nĩ barabaragia to kũrĩa na kũnyua. Goji. Goji. Yes sir. Okay, here, please. Wira no ukinyithia wira, please. Okay, ona ngũkũrĩha wĩra ũcaina ici. Nĩ tondũ enda kũnycia hau ciretu ũcaino. Ũcirore. Ona nĩ watũma ndirikanie atĩrĩrĩ. Ona ona ndiko gũcaina nyamũ icio ciaku. Hena mũirĩtu ũra-apply wĩra. Hena mũirĩtu ũra-apply wĩra. Teka atĩrĩrĩ. Okay. Hetwo Betty. Na ndigũtinda marũa make. Teka atĩrĩrĩ. Ta mũhũrĩre thimũ aroke wĩra make. Okay. Please. Ndaririkana thaa icio ona ndiũĩ nĩkĩ ngwetha haha. Hena document ndĩretha. No mũirĩtu namba yake nĩandĩkĩte harĩa failo-inĩ. Failo-inĩ ndĩkoretwo failo-inĩ. Aroke wĩra Monday. Wĩra nĩ thaa cigana? Thaa igĩrĩ. Thaa igĩrĩ. Kuga kĩ? Thaa igĩrĩ. Ndagacererwo gũcokete gwĩcerithĩria haha kiuga anga nĩ mũtumia wa mũndũ. Okay. Sawa. Etwo Betty? Nĩ Betty kana ndahĩtia? Etagwo Betty. Good. Wĩra Monday. Nĩ form icio. Sawa. Nĩ form icio. Wĩra maũndũ mamwe na ĩti gũcaina? No gũcaina. Nĩ cia kĩ? Ko nĩ cia? Nĩ cia nyamũ iria watwarĩte gwa KRA. Hũra mũhũri. Ici tia maũndũ maingĩ. Okay. Iga to nginya icainwo. Ici to nginya ũcaine. Ti ciothe bomu ciothe icainagwo. Teka atĩrĩrĩ. Ta hũrĩra ona ndũkahũra thimũ ĩyo rĩngĩ. Ta hũrĩra thaa ici. Ta hũra thimũ ĩyo thaa ici. Arabu bomu icio ũrutage. Okay. Nyambe ndore kana ũcio nĩ ndereba haha ũrathikũ. Ndore kana nĩ ndereba ũrahũrĩra thimũ. Tarutania bomu iria ibatie gũcainwo gũjigĩra haha. Sawa, nĩ ngũruta. Ũkahũria ndayarĩ yo. Haya. Mona rĩu ng'ombe ĩrĩa itũ ĩna nda. Tigana ng'ombe we. Ũretha wĩra ũrĩkũ thikũ ici? Niĩ wĩra niĩ njutaga wĩra. Ndũĩ niĩ ona tũtingĩetha wĩra mũno. Ndũĩ ningĩ ona twĩ mbeca. Ũtangetha wa exhauster. Exhauster. Kũgucia kĩrĩa? Ĩni. Clearing and forwarding. Ĩni. Ũcio nĩ mũritũ. Ũcio ũngĩruta ndũngĩrĩa thikũ ithano. Nĩkĩ? Nĩ gwĩciria. Nĩ ona ndĩreciragia twĩke atĩrĩrĩ, twĩke nyamũ ici ciĩtagwo applications. Gũkũ wa network and holdings companies. Nguo ũtangĩgĩtĩkĩrwo. Wathomeire kĩ? Niĩ gũtirĩ wĩra itangĩruta. Ta rĩu ũngĩthiĩ kuma kũũria wathomeire kĩ ũngiuga kĩ? Ofici. Ofici ya kĩ? Gũthiĩ kũu ũguo kũhata gwĩka. Rĩu nona njuĩrĩ icio ciaku, we gũtirĩ kĩndũ ũngĩonerwo kũu. Niĩ gũtirĩ wĩra ingĩruta niĩ rĩu nĩguo ũrenda kuga. Rĩu rĩ, na igũĩ nyũkũ wanyu mũkorwo mũrĩ atongu rĩ, wetha wĩra wake. Ithuĩ mbeca nĩ tũrĩ. Nĩwona rĩu ta njuĩrĩte ĩno ũguo. Ngagũtuma kamwe ũguo nĩ ngiri. Ũyũ nĩ ũgũrũki. Ĩyo nĩ ngiri. Ĩyo ona ũguo nĩ ngiri. Ndĩrarĩhirio saruni. Andũ a ofici menda andũ ta niĩ. Rĩu niĩ ingĩthiĩ kwa matingĩũria ciũria. No rĩu we ũkũingatwo na ithanwa. We rĩu rĩ ũrenda atĩa? Niĩ gũtikaba tũgĩthiĩ kũu nakorwo nĩ wĩra wa kũhata kũu kana gũthambia. Reke ngwĩre ona nĩwona mũndũ ta ũcio network. Tondũ nĩ mũndũ wĩ mbeca ta bomu rĩ. Ũcio no tũmũrutĩre wĩra wa kĩrĩa. Nĩwona ngari ta ĩyo yake.
tukamutindikira nuthu handu ha kumucagia maguta muno twatindika hanini uguo ri ndai na ciana ngimutindikira kani arariha ciana ciana ni ciraki apply kuna ni ithuĩ turenda wĩra ni arutirwo ni ciana ciake wĩra umenyo ni ino nayo niki halo no huyu halo ni kwega muno oro no gukuteithia gikwiraga atiriri ugu kampuni-inĩ he mũndũ ũroririe wĩra wĩtagwo Betina ndona tarĩ mũirĩtu ũrĩa ũkũrutagĩra wĩra ati rĩu kũria wĩra ati ararĩ kũu nĩ arapraĩ wĩra na ndĩrona ndekuoywo ngai na reke kwĩna nĩ akorwo atwĩra atĩrĩrĩ ati gũkũ nĩ kwĩnyitĩrĩra nĩ arathiĩ aya na ndĩrona ta mekĩrĩte raiti maratathi maya make ĩkoguo maratathi mau make make sure ona kaba mate kana matarũre ndakae kuona wĩra kũ ĩni ndaka woi ndeithia tu atĩrĩrĩ nũkwaria ndware ngathi muniki na niguo nĩ kuonjoka nĩ kuonjoka mbeca ithondekagwo ici ofici mwe twandĩkire rĩ weciria tũrutaga mbeca kunaga mũcara akamũtũheaga sawa kenyambe ndĩtĩrĩ no ũheirwo ikiuroka tambo ici ũrandora atĩa ithuĩ kĩkambaga mbia mĩrango hau ũkĩnda ndoraga nĩkĩ gĩaku ndĩnakĩo rangi ũyũ ũrĩa abetige rangi ũyũ nĩ ndĩragũrwo nĩ ithe wa kũhaka kũrĩa riko rĩhakire moko ona nĩ wĩra ndĩrarĩkĩtie ndĩrona ndĩhaka hake rangi wakwa kũhaka riko no ndute okorwo ndũragũkenia nĩkĩ gĩakũreha haha nguga nĩ mũndũ mũraria nake akĩrĩ mũndũ no arie na nyamũ we nĩ waragia na nyamũ ndigũkiuga nĩ mũndũ woka haha ndehe cai ũrehe cai nĩwe ugaga rĩrĩa cai ũgũka ikiuga mũndũ ũcio ndakũnyua cai nĩ ũrahũrĩirwo thimũ ndihũrĩirwo gĩthiĩ ndũthiĩ okorwo ndũhũrĩirwo thimũ hĩndĩ warĩa ũhũrĩirwo thimũ ũthiĩ wĩra na ĩkorwo ndũhũrĩirwo nĩkĩ ũreka hau ikarĩte thĩ ndũthiĩ na mbere fanya kazi yako endelea na kazi yako tuendakienda kuigua mutakiaga na ndeesa akaendelega hau na maka asa ucio wĩra gĩcũbia witũ gũthiĩ ucio wĩra gĩcũbia gũthiĩ na mbere kwanza kũreka ikĩrĩ company kana mutumia wake oni company mutumia nĩ maragĩtindĩka ngari nĩ kambuni ĩyandĩkagwo andũ ao we rĩ ũrĩkuagwo kũu ta kĩrai thiĩ kwĩtha ũguo akũhe wĩra dadi nĩ arĩ mbeca na ũmwĩre akwenjithie manyamũ maya icio kwanza ũngĩ kũ nĩ ũndũ wa kũhutia ũguo no ngũrĩhie ũrenda mbeca cigana niĩ no ngũrĩhie nĩka atĩ tũgwetha wĩra onakorwo nĩ wake niĩ nĩ ngũruta ngũgũtwara niĩ ndirenda ningĩ wĩra wa family ti mwega wĩra wa dadi nĩ akũngũha nĩ ngũgũtwara kũu basi ũrenda nĩwe wĩ mũrata wakwa nyendaga gũgũteithia onokorwo ũkĩhana kĩrĩa ngũgũteithia niĩ ũteithio na ti mũingĩ mũno harĩ niĩ tondũ ithuĩ ti mbeca tũtakĩrĩ ndakwĩra nĩ ngũgũtwara wara gũteithio ndũrenda ndũkwenda wĩra niĩ no ndorei no nĩ tũkũmenya we Hey Betty, gĩkĩ kĩo kũria wĩra nĩ kũruta kĩo gĩkĩ gĩaku nĩ gĩakĩra njĩra kĩguo nginya ũrabanga ũgabangũrania ingĩkora citabangĩtwo gũkũ na menya ingĩringwo nacio na nĩ wetigĩrĩte my sister mũno ũcio ndiendaga ithako rĩake we no ũcio rĩ endaga ũikare ũrĩa arenda ũgĩikara ũrĩa arenda nĩ ũguo ngĩikaraga na nĩguo nyonagĩra akĩrĩa gĩkaga we wĩ guoya mũno
Wae ndũngĩaga kũmwĩtigĩra rĩ. Gũkũ no wĩikare. No nĩ wega mũndũ gũkwandĩka rĩera mũno tiguoya ta kũmũhe gĩtĩo. Ona gĩtĩo nĩ ndĩmũhete. No na kũmũhe gĩtĩo ndendaga kũmenya. No nĩ gwakora ona tũrĩ anini rĩ. Nĩ warĩ mũnene witũ. Twaragia arĩkia kwaria. Tiga nĩ mbeca ndingĩikara gũkũ. No ndũkamake. Ĩndĩ iguo keri ũhoro wa wĩra. Ĩni. Njiguire keri ũhoro wa wĩra bende. Ti ũmũthĩ ngũmwĩra. Ona niĩ ngai ngũrire ndamũkĩrie. Oe, ndĩrandĩkwo wĩra na ndĩrenda kuma gũkũ. Na ingĩthiĩ kũu nyone wĩra mwega. Ona no ngũcarĩrie. Na nĩ wĩra wa kĩ hihi? Nĩ kambuni ndimenyete nĩ wa kĩ tondũ ona rĩu ndetwo namenya nĩrĩo ngathiĩ interview. By the way. No rĩu rĩ hau ina rĩciria rĩega by the way. Ndora nĩ tũgũteithania. Wee ndũkamake. Niĩ ona tiga nĩ inyuĩ mũmenaga rĩ. Wae ndunake tondũ nake ndendaga kuona ngĩtherema rĩ. Okay, ndiguga nĩ gũkũmena tũkũmena by the way tũtikumenete. Wĩnama. Tũtikumenete ona hanini. Kĩrĩa ekaga ona nduta kũmenete, kĩrĩa ekaga nĩ kũmenyera amenyerire kwaria atũkirie mami. Mwĩ haha inyuothe no mnyangoragwo ndĩ wike. We ndũkanamake ona ũngĩona ndakira rĩ wemenya ndĩ mwena waku. Niĩ ndingĩaria narie. Nĩ sawa ingĩthiĩ kũu nyone wĩra no ngwĩte ndingĩkũriganĩrwo na niĩ ngũcarĩrie kawĩra na kũu. Ũngĩka wega mũno. Kĩhũrĩre tumia wĩ haha tondũ haha nĩ gũthondeka mbeca take. Tumia ũrĩa nyonage mbeca na mũthuri wake nginya nĩ arĩ maburoti na makari ma mĩgũnda 18. Halo, Waedu? Nĩ niĩ. Rĩu rĩ, maratathi ona ndĩ namo moko na ndanengerwo ndĩmatware. Gũkwenda atĩa? Sawa. No menye nĩ ũgũkiuma kanyamũ mũndũ wakwa. Nĩ kĩndũ kĩega. Sawa, ona ndĩrauma ofici thaa ici. Koguo tũcemanie. Okay. Nĩndahamenya nĩ ngũka. Sawa. Kĩndũ ithaa rĩmwe ũguo ndĩ hau. No rĩrĩ reke. Ingĩona wĩra kũ handũ wa gwetha mũirĩtu ũngĩ wa wĩra ũguo ithe wa Endu araugaga rĩ. To ũkĩmũrutagĩre kawĩra. Wĩra wa nyũmba. Niĩ rutagĩra wa nyũmba gũkũ kwa wa Endu. Ũmenye ndambĩrĩria kũruta wĩra gũkũ kwa my sister. Gũtirĩ hĩndĩ akandĩka mũirĩtu ũngĩ. Na ũngĩkorwo nĩ ũkanyonera wĩra kuma gũkũ gũgakorwo gwĩ thĩna. Niĩ onakorwo no woneke wĩra rĩ ingĩenda thiĩ mbere yaku. Tondũ we kuma gũkorwo kwĩ raithi kũngĩra. Ndingĩenda ona hanini. Rĩu handũ wa kũrehe mũirĩtu ũngĩ wa wĩra tikaba ũkĩmũrutagĩre wĩra. Na nĩ waigua ndambĩrĩria wĩra kũruta gũkũ wĩra wa gũkũ wa nyũmba kwa nyina wa Endu my sister. Ũmenye gũtirĩ hĩndĩ akandĩka mũirĩtu ũngĩ. Na kuma gũkũ gũgakorwo kwĩ hinya. Ũtagũgĩtũra haha ngũgĩthiĩ nyone wĩra na niĩ ngwethere wĩra. Ngwĩte. Rĩu ũmenye wanyonera wĩra kĩrutaga wĩra gũkũ kuma gũkorwo kwĩna thĩna. Kaĩ we ũtangĩona wĩra ũreke thiĩ mbere yaku ĩ. Nĩ we gũkorwo kwĩna raithi kuma kũngĩra. Hau nĩ haritũ. Ho nĩ njũĩ nĩ haritũ. No my sister ũrĩa ndĩmũĩ. Nĩwe nĩ niĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ. Na maratathi mandĩkithĩtio marĩtwa makwa. Rĩu no tũkĩmenye ũrĩa tũgwĩka ĩ. Ngĩthiĩ mbere ĩ. No rĩrĩ niĩ gũkũ ndingĩruta wĩra.
Niki koji urajita ki? Niki hana niki wikarite thi. Ngai. Akire Sofia ndatuma nduka runde mwetereire oke niguo tutwarane. Sofia ndo mutingira ngari. Asa ndiraingira urakijira nyingire na hekera ndamutuma rundi ni kindu kiritu nigetha tukuonire tuke na kio nyumba. We thiaga. Reke njeterere Sofia. Tutikimweterere aikire ngari-ini. Asa handu arekira ngari-ini ki ko nduma tutingiakua tungiakua. We thiaga kende mweterere. Ni uguo we. Ule. Wena matano hapa. Wa, niye ngwiria ndirakuona wega I can't see you. I can't see you wewe. Tigo kwa ndirakuoya ni gukomba. Ni gucokeria nie. Ndirakwira twethe wira warega. We tutinge gukombera. Niki? Muri athini. Ndagicokia. Gucokia na interest. Tutigirita kana athini. Ona ya 50 ndukwenda. Hapana. Gutwara handu mani. We akorwo Edu. Nimwahorera haha na Ben. Wati kuhorera i. No neta kuo. Niye ngori atiriri, niye kaituma nawe. Niki. Ndukwenda kundanga. Ai vai. Na ukona thina muingi muno. Etagwo Edu. Riu ri, no mwahorera mwatereta. Ni twatete. Ithuiri. No kamenya no koria. Riu ri ni ri. Rauma rangi. Kuria kwa network gold ni ndi rauma rangi. Ha. We tutigire kia meri mundu wa nyumba. Ndimwagira gacai. Rutai. Na matano hadi. Ndauga gacai ni ndinauga kiria. Na handu ha guikara go njamba citu ri. Na kuria nitu kwina mathenya maingi ma. Ithuĩ twĩ sawa. Wewe tukihoya kindu. Waigua kenjetia matano haha no coke unjire wisa. Ngukombaga mani. Uragikomba nike ikorwo wina ithenya ria kuruta wira utigaye gukomba ukombanagire. Tutire sawa. Ndakorwo ngimwira uguo kwa network holding. Kwi mawira maingi muno. Ini. No riu mzai ati ku kwina ki? Ku kwina wira. Mawira mandu. Ni maraheana irio. Weri. Irio. Ukiruta wira ni uheo karaji. Mwanake tu akugiwo ni irio. Giwo ni maundu ma bata. Uthiwa na mbere. Ukorwo ugiciria uhoro wa investments. Ekiti oguo thakame yake tiga kunjara. Thakame yake matiguanaga na mawira maiguaga wira makora. Wewe utigara. Atiriri. Na ide waidu dajira tiwe atiri farafara. Nie. Na widukaini. Te farafara. Asa. Niona ndiumite guku twatinda guku na Beti. Twatinda guku rutitira magoko. Sa, matira guku musi? Twatinda guku rutitira uma. Ndumite. Asa. Ndago tumite duka. Ona ndindira uma guku. Ndukona kire ni bia. Kai kwenda uri? Utina uri. Riu ri maundu kinyite ha Beti. Ndihoreirwo thimu no njetereire. Riu ri. Ona niguo ndakorwo ndera Sofia haha. No wona wagithire ndokigeno ni ithui. Acha ndingirikanirwo. Ndangirikanirwo ni ithui Beti. Ya. Ugoka tucerera no kihurage thimu. Goka ngacera. Ini. Tu mwiritu no twathire. Ndionete mwiritu. No ndireta. Mwiritu mitugo ta yaku. Nega mitugo niyo muno. Ta yaku. Okay? Utwethere. Nigetha at least tuone tutiona kwa nijui no tukona gapu ri no ndiakorwo inene. Ni mundu gwikire heo rugo ni nake ni thina ungi. Na kugithi ona maundu makiagire ri. No sawa. Nije Beti ndangiriganirwo ni ithui. Ningi no nginya gutethera mwiritu kamwiri athiete. Kenya Beti ngeheri ndu ingi tukugite hari. Sawa. Bi
Ndio ndio kile kinyo. Sawa. Nakuletea. Waeduri. Ajire we mwenyewe etere Sofia na Sofia nyumba rĩu mĩnya. Ona no thikũ ici ni ndĩreciria 100/1 tondu akorwo ngĩrwo yo haho tutige maundu maya ma gũikaraga haha base tuthiĩ tugethe wĩra. Niĩ ti gũikara njikara nĩ kũhurũka. Kũhurũka kũ ti kwega. Mũndũ endaga ũkaruta wĩra na moko maku. Look how strong you are. You see? Ukaingĩra kambuni ta ĩyo ũkaheo no ngoni mawĩra ma ground. Ukaruta mũico wa mweri wĩna kanyamũ gaka. Yani Handũ ha base teno no kũmũthũkia na mũrĩa gwaka itũra. Wauga matano marĩa ũrĩ onamo. Rĩu rĩ niĩ ti matano ngũmũtigĩra gacai. Kana ndĩna kwa nyambe njoke. Arifo nĩngũgaya. Twĩ hamwe. Thikũ ici rĩ tũrĩ mbere. Ngũheigana. We ndũnjũĩ we. Ngũheigana. Ndakwĩra twethe wĩra. Ndakwĩra twethe wĩra we. Ndakwĩra twethe wĩra arega. Ũgũta waku nĩ guoko kũnyina. Ndia kwa ngũtwara tũthiĩ tũkĩheao mawĩra macio. Tũrekania ndũnjũĩ wega. Ithe ndũnjũĩ wega. Don't make me lose my temper. I can disconnect your bones. Na ndathiĩ wĩcirie kana wakorwo nĩ ũrenda wĩra ũkua te twethe wĩra. Mbeca nĩ ciakwa. Gwethithia wĩra ii. Ni nginya we ngwethithie wĩra. Niĩ ndĩ sawa. Hello, network. Yes. Ũhoro waku? Kina uru. Ndagũkũria atĩrĩrĩ. Okay. Maũndũ makinyĩte kũ? Barua. Barua ndĩraneana nĩ kũreherwo. Already nĩ ũneanĩte? Ndĩraneana nĩ kũreherwo. Kai, ũraneanire? Ũneanĩte kũ ndĩmagĩre? Kai. Sawa, thank you. Koguo nĩ makũnginyĩra? Tuore ngathi mũniki nginya ndananjĩra maratathi kũrĩa marĩ. No nĩ wega ũguo ko nĩaneanĩte. Kuona wĩra. Kugaga no kumira gacira gaka ndatinda ngwetereire ho. Na ni ndaumirira karĩa kangi. Iti gutirakuona umira hana ni nginyite wa itwa kigora haha. Rĩu rĩ indo ici ndicionire metha-inĩ ndauga ngũrehe. Rĩu nĩ ici icio nĩ ĩtagwo invitation letter ya gũka kũruta wĩra kambuni-inĩ ĩyo itũ. Rĩu o nĩ mbetigĩtwo haha. Ĩni ũrakĩona nĩ ũngĩthoma thĩinĩ rĩ yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ invitation letter to network industries. Ngai. Nataka kama mtu usiakitira ngiona tari itheru. No undu uria tugwika ni we uguthie ndukihota kufuta ritwa ria beti wandike ria my sister Sofia. Uguo nginya mihuri kiri mihuri ndungihota kuhura. Tugwika atia? Hau ndigira. Ni ukunjikia kiri uranjikia. Ni gukungiri gwika atiriri. Ni uyu boss wakwa ni twaire munaka na ni anjihokete. Ni uguthie ndimwira atiriri. Bire tu ucio ri. Ndarenda we. Yenda kuni kuwandikirwo we. Indi ngai ndari itheru. No guko guo ri. Uguo ni kumenya guthogotania we. Bora ni my sister ko indi ndigira we bata ni ni to ndine ko kindu tha ici ri. Gukora kimaka tukirio nawe guka. Atikina thi. Gitiguo. Ndiro ya hea ri. Nduire wonjoria. Sawa sawa. Ni gucoka njoke na mutie. We ri. Tu hamwe. Na ndukandithie wira muru we. Ndingĩkũrutithia. Trust me. Trust me. Tareke ndengera office. Ari ithongo icio raria. Bora ni undutire wira.
cia ngora. Wakimaka niki mama. Weta maka we muthako me uru muno. Uraitha umakaje na kuga ni ndakua ri. Ndungikua. Mamu niki kirathi-ini. Tareke ndugatarure. Niki? Ino ni surprise. Surprise. Yes. Yaki. Ino ri ndiramwethera wira. Kambuni ya network. Mwina Sofia. Oh, kuya network holdings. Ni kudira mwethera wira. Izwe. Yeni mwina Sofia murute wira. Mamu yokoragwo wikuo muno. Eni. Riu ri. Ni na network nitukuhotana. Niki urethwa thwa. Mundu mene gwithwa. Mundu anyitwo ni ni mwithwa. Ni ukuruta wira ndagwethera we. Ni nguruta wira. Aketikere na tareke ni thi. Na riri beti ndaugaga ni aretha wira. Atia kwari uhoro wa beti. Wena ndaigwa ndakwira ati ndiramwethera wira mwina beti. Ni we ndirethera wira mwina Sofia. Mwari wa maitu. Beti atakiri mu nona beti agithie kugu kwa network. We tigo kiari uhoro wa beti. Mamu no aninga we. Ogwera ndadi. Waidu. Hello? Najigua. No, drauga atiriri. Weri, ndagukora ndakura igire ngari warega ri, wanjetire Sofia ri. Na Sofia enyu tedu. Kazuka mutu nyina waidu. Ndido ajia mwene Sofia waitereire. Leo ningene mwena edu. Tare muri mora. Nili muri matwara nae. Nili muri matwara nae edu. Tali. Nwana horia thimu. Nukugora. Tanipata. Sister Betty. Pastor. Kwega feel pastor. Uri uko Betty? Utwire guku? Ngai ni ndigirigete ukuona. Endo agiteire na ngo kiumagira bara. Kai ati gwetea. No kwa edu mundu ni aumaga. Niki. Kume otiku. Afu ngoretwo na maundu maingi. Mari kuni. He wira da apply ta kwa network holdings company. Na riu ndire ndirahurirwo thimu ndiuria guguthie kana ngwitwo no ndirahoya nguhope maundu ni makwagira. Wira ni ukuona, wira ni ukuona, uigite Ngai mbere ri. Wira ndungiaga. Ningi no akimenya we ndukiri mutababiki, uguo na wira ungitua kuona ni raithi muno. Riu ukuriruta wira ukaikara kwa wae duka no rigaga. Asa kwa wae ndi gukiuma ndetirwo wira ku. Koguo riu tugo turi ukuonaga tu wi wa wira. Kwa wae ndu no amenyona no kwinyitirira hanini. Ati ni wira. Okay. Sawa sawa hatike na thena. Okay sawa wira ri. Wira ni ugukiona. Sawa na uhoere. Wira ni ukuona. Tukiona ukiona wira. Ekubeti. Eja akiruta mawira mara mamwagiririe. Guku ndangitiga kindu kina giko. Ahore nguo, eke maundu mothe atige kuhana mwanga muri. Agithiko yake. Nike gisi woka na ngina. Ni woka na ngi. Ako nyumba we ndo thabagira no. Nyumba imatheru no waigiria ngi. Muritu no warutire mai. Ni uri kuwa toro wandikire muritu we ndukiruta wira. Ni. Ubiki ogwo. Etha muritu ungi. Tondu beti mwithiragiri. Wethe muritu na wethe please muritu mwega na mitugo ya beti. Ndu kumenya kuruta wira. Muritu mwega na mitugo ya beti. We ndugatume gwicirie uru ithe wa edu. Ujicirie ndu. Ndugatume gwicirie uru. Oi. Ndira yeterere. Airitu wa wira ri. Taru beti ri. Ile toto mwana wako. Je utidegetire. Na nduragweta ri toru muno ithe wa edu. Ukande muitatia. Jikwendetwo guku na ici ngini ukuma nacio kura woka nacio. Iwe ndakwira.
wethe mũirĩtu wa wĩra wĩna mĩtugo ta ya Beti. Mũndũ tũiguithanagia nake nyũmba, mũndũ ũgũkinya kũruga. Nĩũrona ũraruga wega. Gũkũ ndĩ kwa mũirĩtu wa wĩra. No. Nĩ ũndũ wa kĩ? Eke atĩa? Beti arĩ tawĩra ũrĩkũ? Ndahũra sati ũkahũra mũbuto. Ndahũra skati ũkahũra blouse. Ndakamũra ũkanĩka. Wĩra ũcio ndwathira mũirĩtu wa nako tũrathire tũkĩandĩka gũkũ. Niĩ wahũra gakamũra. Kana we wakĩhũra gagĩkamũra ko nĩguo ũrenda. Maũndũ nĩ maya ũgacuci. Kĩharĩrĩria kũruta wĩra wa nyũmba wĩ wiki. Tondũ niĩ ũcio ndikũruta. Wae nduka ũrarie kaĩ tuonana igai. Ndatina njege gĩtũngũrũ ũkagĩra ũgekĩra maguta, ngekĩra waru, ũgekĩra cumbĩ. Ũcio nĩguo ũragwĩra tũko katikati. Rĩu niĩ ndĩkũruta mawĩra makwa marĩa ndĩnamo ma wĩra ma mũthuri, njoke ndute mawĩra ma nyũmba. Mau nĩmo tũraruta ithe wa Edu. Ũguo tũgane ũguo. Okorwo ti ũguo keumane. Na kana wanjagire ũnjethete ũkanjaga. We ũnyonete ũkandwara kwa iko ni ngwethete kakwaga. Kegure. Hidi kurene gemo. Na nĩ ũrire tene ngeno hanini. Ũkenda ki? Ndete thari. Ngũinĩre. Ũkwenda kũinĩrwo? Ndũkĩheirwo ngĩthiĩ ndĩ mũrĩu. Niĩ. Thiĩ nduka ũke na nyama. Ndarenga ũkarenga. Kumania na thaa ici rĩu twambie taxis. Rĩu nagĩke ũguo ĩ. Najigua. Wĩ gũtũ. Nĩ merĩ matwaria. Wĩharĩrie kũruta wĩra gũkũ gwakwa. Mawĩra marĩa mothe mararutagwo nĩ Beti rĩ, nĩ maku. Nĩwe kũruta period. Ina Edu. Kaĩ ngũkĩruta wĩra ĩndĩ nĩ ũcio gwĩtungumania. Wĩra ngũruta tafunga gũkũ nĩ. Ugatura kĩnyũri. No ndakwatĩrĩrĩ, ona ndagwa gũtikwandĩkwo mũndũ ũngĩ gũkũ. Rĩu gũtikwandĩkwo, rĩtigaga gũkua, ndagwa ndĩkwandĩkwo. Handikwi. Na wamwandĩka rĩ ũrĩhage na mbia ciaku, no ti ciakwa. Kaĩ ngũgĩtungumania nĩ. Ngware kũruta wĩra. Nĩ ũrĩmenya wa Edu, kengwire, nĩ ũrĩmenya nini, we nĩwe hikĩtie ti ũhikĩtie. Na we nĩwe ndakũrĩhire gwakwa, ndiokire gwaku. Niĩ nĩ ndatwarire mbũri kwanyu, tiwe mwarĩhire mbũri gwitũ. Ndakwa tukũrora nawe. Nĩ ndera, nĩ tũkũrora nawe. Tonana. Nĩ ngware gĩtungumania mũtumia wa wĩra. Ya mbũri. Ona kĩruta wĩra. Rĩu maĩ kaĩ tangĩona wĩra ũcio manjehere gũkũ kwa Edu. No ngũhũba maũndũ mothe nĩ magũthiĩ wega nyone wĩra. No nani ndona wĩra. Tani njitirwo wĩra ũcio hanini. Ingĩũkaga gũcera gũkũ kwa Edu akarigwo kanoni. Ndahoya tu hũrĩrwo thimũ. Na Ngai nĩnjũĩ nĩakũndeithia. Tondũ nĩnjũĩ ĩyo interview nĩ ngũhetũka. Ĩyo ndingĩgwa. Wĩra ndangĩthiĩ na kũngĩthia. Ũũ nĩ niĩ nake. Ũyũ rĩ. Atĩrũ. Kila kitu nĩ gudi.
Niki gutanga guku. Rwarikia maundu mothe. Goka na guku. Ni wakora wikare thi. Ikara thi. Ura uri godine. Acha bihore godine. No ndiraritia na network. Tutinaria muno tondu aranjirire mbice. Riu ona tutinakorwo twaerewana. Riu wetereire ki? Njetereire umuthi ngwendaga kuhurira Ngũnjiri pastor. Na riu ugathi kwa ofisi-ini uguo mundu mwega na riu wewe wikari utikega ni urutaga wira wega ri undagie ka maitho makuora tora Mercedes wanyita arafu ndungi ndugatinde wira uria akirio nginya nginya asa no kikirirwo handu wira kana kindu ti kumagia ati wira eterera we murutire waku wa wira ni hard working girl wira ni wonete tukahure thimu yo riti tondu muno kimahura makuona wewe mundu useless koguo na ndikahurire Ngũnjiri tokira ukarore irio tondu waririe muno na nindakuhe mbugu kuhura muno asa kumathumbura wetererwo wira wi handu waka thie ukarore irio icio itigacure lume thimosa kamagie ringi na kiatarua atinda kimaririkania mau kiuga ngaki kahure Riu ri ona ngumite nyumba hura ngera audio uguo indi gakigumire nyumba ni ma haure eragwo atiriri a rolling stone gathers no moss mutie ndukanjire wi muthomu uguo ndi muthomu ri atia ndiga no ibuku ukiria bible guthoma aca ni wi mwanjitire muhunjia nginya riu rikiruma otherwise kari tukaria gaikara kwa njiri karuta wira kari okuo Beti we nawe muhunjia ningi cia Beti ni Beti ari okuo ari o mucie kari tukaude uguo ndirigia ati no kaume kuu kangiumona no nyende gokega gatuike amuthambiria kaindo atiriri muhunjia kwa wina meciria mariku ma muiritu ucio mega na mathayo mega na mathayo ni manigire thabina ungiko ni gwiciria horo akairitu kauma atiriri mundu ndombagirwo maundu maingi ombagirwo procreation companionship na horo wa gukena hawaiga thutha so itangiciria uguo ri no ungiciria ningi uri o mundu ni na riu ndakionire wira uria kwa network holding thiku ici wi mbere muno thiku ici ri riu muhunjia one record iria iku iguru muno yako na tundigikara haha muno he maundu ndenda guthii gwika ofisi-ini tutigukiraniria ni sawa na ningumagara ngo uguo nginya hera ngwenda gukinya njoke no ni uka kunjerera wira-ini to horo wa gururanga ni ngukona kigura cai onake kuma ndikwo wira riu ndekuoya thimu haro Ngũnjiri ne nyina wa Edu ni ngukuhuragira tondu ni ndirona ni uragiika ni uhoro muno ri utie utinda ukimakio ni uhoro uyu uhoro uyu wa ati ukwira munene ati uhoro wigie Beti ni we mwire atiriri ndutige kwihe uhoro ni ndirakuhe uhoro mwire atiriri Beti uracemanire nake arakwira ndekwenda kwa Salama etire ndikwenda mawira mau ukarigana ni kuga hau ini arawira ndekwenda mawira mau nginya gwakwa arakiumire wira uguo ti kuonania mwiri ucio arathire kwika we nawe huthira mbuthi ciaku hau ndakwira wira munene ati umwikire nginya na ciiko ati ndikwenda mawira mau we ndungirigwo andu stia guthindirira handu hamwe andu akiri ingi marenda wira umwire uguo ni kunjira uria gwathii na ndugathi guthaka hau aya
Nĩ sawa. Tidia kĩmakio nĩ kaũndũ kanini. Na arĩ ko nĩ ndĩrathi kuonia mũndũ ũcio ũrĩa Betty arekire. Ah. Mr. Goji. How are you? Fine, thank you. Yes. Yeah. Ni sawa. Wĩra wagĩte? Wĩra ti mũru. No tũraruta. Rĩu ona kĩũria kĩndũ gĩatũma ngũgwĩte haha nĩ tondũ ndĩrona ndĩraruta wĩra waku wega. Na niĩ no wamenya nona nĩ gwĩthiĩ rũni ndauga nĩ gũgũbuta nĩ ũgũthiĩ. Ngiuma haha ndatigire ndakwĩra ũhũrĩre mũirĩtu wĩtagwo Betty wĩra aroke. Ndaingĩra obici ĩyo ndĩrĩ mũndũ. Rĩu mũnene wakwa rĩ ndĩrakũhenia ndĩrakwĩra ma na nĩndathire na ngĩmũtũmĩra invitation letter na ngĩmũhũrĩra thimũ no rĩu rĩ rĩrĩa tũronanire rĩ mũirĩtu ũcio ndĩronire nginya ndarĩ na bata na wĩra tondũ ona araugire nĩ aronire kũndũ kũngĩ gwa kwandĩkwo na aranyonia ndarĩ na interest na wĩra ũyũ witũ gwĩciria kũu nĩ ararĩhwo wegega rĩu mũndũ ta ũcio ũngĩgĩtinda ũmumĩte thutha atĩa wangenia mũno wĩna wa ndĩna ma na rĩu rĩ kambuni ĩrĩkũ ĩngĩrĩ handũ ũrĩa ũkĩrora ndĩrarĩha ndiũĩ no menya andũ angĩ nao amenya ndũngĩmenya andũ angĩ mathiaga kũndũ kũngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa metainwo na andũ Ndauga kũhũrĩra tondũ wa rĩrĩ ĩni rĩu ti hĩndĩ ndĩramũingata ĩni ndenda athiĩ thaa ici tondũ rĩu nĩekũmenya plani citũ Nĩkĩreka gĩti-inĩ nĩkĩ tondũ gĩti kĩrĩ gwakwa we nĩkĩ ũreka gĩti-inĩ nĩ mũgwari nake au atĩ nĩ tũkoragia nake we muoka nau na githĩ nĩ tuka ndoka maratathi makwa ndagĩra gũkũ kwasa we nĩkĩ ũreka gũkũ mũthenya ndĩrĩ uga kwa nyumba mũthenya gũterereka ũnyitĩte cabi cia ngari no wĩrwo wĩ millionaire na ndũrĩ kĩndũ ndũrĩ atĩrĩrĩ gwakwa rĩ ndiagĩrĩire gũka mathaa marĩa ngwenda kaĩ njĩkĩrĩirwo kabiũ na ndũgakorwo atĩ nĩ waigua ũrĩa ngugaga we tondũ nĩ ngũĩ na gũthikĩrĩrio ũguo ta mũtumia na arĩ korwo ndamenya tondũ ndiĩ nĩ atwarabanga ũndũ ũngĩikara ũndũ mwega we ũtekũbanga maũndũ moru we reke bange niĩ ũrakora no kũbanga tondũ nĩwe ũmenyagĩra ũrĩa njĩkaga gũtigana na niĩ biũ niĩ Betty ha nĩ ndĩmũkuaga nĩ ũramuona ng'ong'o ndũkĩmũrute uma Betty ũkuo nĩ wa Edu gũtirĩ hingo mũtumia wakorwo wĩna mũndũ ũnima gĩtĩo nĩkĩ ũrakũnjĩra nĩkĩ tarĩ mũthuri waku Edu rĩu niĩ ndoka gũkũ maũndũ makwa ũrĩ kĩũrĩ kĩnini kĩa Betty ĩkũ no njĩre nĩ ndĩona mũgogo waku gũtirĩ mũndũ Betty ũcio kwasa ndĩrenda ũmũrĩhe mbeca ciake thaa ici aumagare gũkũ ndĩraikara rĩngĩ kana kũmũingata ũramũingata yes nĩanogetie niĩ wandutiga kũndũgamĩra haka wĩ borithi ũrenda kũnyita ndũkĩnyehe ndũnyita ndware borithi wandũgamĩra atĩ hata borithi wethiĩ kũrĩa ũrathiĩ ngoma ciaku we mũndũ akũrũgamĩrĩra nĩ ta mabaiko arenda gũgwĩkĩra na thimũ ĩno ndiũ kana nĩ itirĩkire kana tũrarire ndĩmũkore ndagakorwo na ũndũ no rĩu ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ my boss I have taken a step ĩrĩkũ hena ithenya rĩake no roya nĩ mũndũ ũngĩ na mũndũ ũcio ndĩmuonete nĩ mũndũ competitive na nĩ mũndũ ũngĩruta wĩra mwega na nĩ mũndũ ũngĩkorwo atĩ no mũtige handũ na rũgamĩrĩre maũndũ gĩthomo gĩake hana atĩ nĩ mũndũ very sharp a family I know andũ njũĩ na koguo matingĩũka gũtũgia koguo nĩ ekũihũria obici ĩyo nĩ ekũingĩra obici ĩyo ithenya rĩu tũrahete ũrĩa no warĩoĩ nĩ wamenya ndirenda mũndũ harĩa ũhoro wa sales kugu atĩ athirie maũndũ mangĩ kũruta indo itarĩ niĩ nĩ njũĩ nĩ mũirĩtu mwega na nĩ secretary mwega rĩu niĩ na actually ona ithenya rĩrĩa rĩngĩ ũranjĩraga rĩa mũndũ wa gũtemanga ũtige ndirenda secretary no kũrĩ nĩenda gũtiga wĩra ndĩrenda mũndũ ũkũingĩra obici ya sales kũrĩa arutage indo iria ndĩrenda igĩkwo marketing okay sawa ithenya rĩu ũcio no arute ithenya rĩrĩa ũranjĩra rĩa mũndũ wa gũtũgũta gũkũ bas rehe kĩmwana kĩa mũrũ wa nyina kĩega mũno gĩtagwo Edu wetagwo Sofia na ũcio wetagwo Edu na nĩ andũ makĩruta wĩra mwega mũno kompuni ya mena ũrĩa rauga I know what I'm saying yeah
Ikiatiriri. Maroke wira. Ah, that's good. Thank you muno. Maroke wira. Tondu ni ndimarorete na ngona ni andu egari. Ni ngwika ati. Maroke wira. No kumara office. No nginya. Okay. Wawe! Wata utomakinya ndego ndi gwakwa. Niki ureka? Ito cia ki? Riu no ugire nyumba. Yeke no kyo githondeka. Nutite gukaiga maundu rungu ni uthambitie. Kwambĩtie haha. Ndikwenda. Kwasa ora baka kose kusiothe othiwe. Thaici. Ona citakĩrĩ nyumba. Kuga ciĩtiko. Cigũthi cigĩitaga maĩ. Negene. Tabaka mwĩrĩ tu ntakona kĩhunuhanuko. Yake. Nona haji karete. No ho enda kuona igũrũ ya atherie. Ndio tũgũra thambi nyũmba. Fura nguo. Fura gĩtĩ. Nikĩreka haha njikaragira no hora ya piro na igũrũ. Nĩkĩ piro ĩna kĩtenda yo igũrũ. Tamaka mwĩrĩ tu ndona nĩ ndaranyendera wega. Ndiũ kĩreko ndawĩkĩra tuke njikarĩre thecwo. We. Ona wewe ndio maũndũ ma. Wewe. Ndĩra thecwo wandu. Ũrathecwo nĩ ndũ. Nĩ ndagũtheca. Oi. Beti mutumia tutumia kile kaya gũkũ. Ni acha ono muru ari eka. Ndiakĩnda kũmenya. Gũthiĩ nĩ gũthiĩ. Ndiru amwĩra athika weri. Kana kumugato wa mugato. Of course. Ai. Ina ndu gũtuĩka ũrora kama kama mtu ũgera kega. Ona kanuthu tiga kamwe kanuthu. Ndirĩ ndo. Beti wewe nĩ harĩirie. Nguo ti nyũmũ. Ndu naigua kumuceketi. Ndare nguo cia njigo kwa nĩ gũtirĩ mĩkanda yakwa nĩ kanguo. Akue nguo njigo ti kũguma. Hao henda karatathi kairũ na kũu thĩinĩ. Ĩkĩra nguo icio njigo na iria nĩ mũtukania. Anĩkĩra kwanyu. Nguo ciakwa citigũgĩkwo. Yuka nĩ ndũkarie ngĩaria thiĩ wanĩke nakũu. Rĩu wewe beti wĩ kũrũ wa gũthiĩ. Aca ndirĩ na kũndũ ingĩthiĩ. Ndũgũgĩthiĩ kare gũkũ. Nginya rĩu ũkona handũ harĩa gwĩka atĩa. Ndũ tũtingĩ agũthiĩ atĩa. Nĩ egũthiĩ. Ndegũthiĩ. Nĩ egũthiĩ. He handũ wa kũrehe ngũĩ gatagatĩ wa inyuĩ erĩ kaba athiĩte. Kabisa. Eni. Rĩu ũrauga kabisa we ndathiĩ kũ? Nĩ egũthiĩ kũrĩa aumire. Tondũ kĩ arare gũkũ. We kĩathiĩ ti ndo kĩmwe kĩigua kĩkĩ no. Nĩ ngũthiĩ tiga kũnegena. Eni nĩ ũgũthiĩ. Iwo ikaratathi ũbange nguo tĩ ũtinde nĩ ngũthiĩ handũ ha nguo nĩ kĩ aragĩka. Nathiĩ. Waendi. Ngũragia atĩrĩrĩ. Mũirĩtu ndũgĩra tarĩ mũirĩtu waku. We ndigithia we mũirĩtu wakwa ũrĩkũ? Na mũthenya waku no wakinya mũthenya ũmwe. Ũkinyire o rĩrĩa njũkĩrire. Maũndũ marĩa wĩkaga andũ arĩa angĩ ũmenyo nawe. Ndũgakua ũtamona. Wata tiga kũhe ũhoro wa ikuũ. Arĩha mũirĩtu ũcio mbeca ciake ciothe athiĩ ũmũnengere mbeca ciake. Ikwenda kĩrumia ndiamũrĩhire. Ndũkwenda kĩrumia ndio tu ũrarĩha nyua njandĩhe ndũkĩmũrĩhe we. Tondũ no ũrĩhaga. Wendigithia rĩha mbeca tumanwo. Nĩngũmũtũmĩra mbia na. Eni, of course, na nĩguo ngĩrekĩte na ume. Tiona nĩkĩ ũreka nyũmba. Tatareke Joseph gwĩta ciagarire. Sabi ciake. Ciaga. No ngiga sabi the wide. Ndakwa kũgitĩra gũkĩtĩni. Wano nũracaga itha wide. Rĩu ndikwa sabi. Mwenda kũnjũraga mwĩna Betty. Betty oke haha. We njũkĩrĩria. Haha ndĩrokĩra itha wide. Na hii sabi ya kwa sabi ya. We itha wide. We. Ndole tiri. Rĩu ndikwa ya gari yakwa ndigũthua ndĩra. Joya itha wide. Ruta haha. Urute sabi. Ndĩra sabi. Ruta haha. Tokira. Ruta haha itha wide. Umenizoea wewe. Ndweke sabi ciakwa ciakwa. Joya ni.